Nĩ hakuhĩ thikũ 40 hĩtũku na makiria ya arutwo 80 kuma gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mahingĩrĩirio taũni-inĩ ya Wuhan bũrũri-inĩ wa China kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ ũgwati wa coronavirus. Kũrĩ aciari na andũ a nyũmba cia arutwo aya, mwĩhoko wa kuona ciana ciao ũhanĩte ta waringa ihiga, kuona thirikari ndĩrĩraheana mwerekera wa nĩ ikinya rĩrĩkũ ĩgũtacũkia thutha ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aciari aya rĩu kũhũra hũdi mawabici-inĩ ngũrani arĩ hamwe na ministry ya maũndũ ma nanja makĩhoka atĩ kũrĩ mũndũ ũkũmathikĩrĩria. Objective is one. We want the government of Kenya to do the right thing and bring our children back. Kwĩragwo ruo rwa mwana rũmenyagwo no mũciari. Franklin Nasira arĩ na kĩeha kĩnene na ruo, aririkana ciana ciake ithatũ cirĩ taũni-inĩ ya Wuhan gũtarĩ ũngĩteithio ũrĩa ũngĩ amu othe nĩ mahingĩrĩirio. Ni vigumu kuelewa ikiwa hauna mtu wako kule. Lakini serikali ikichukua tu nafasi dakika mbili, hata sisi tutahisi kwamba serikali inatujali. Na ona gũtuĩka thirikari nĩ yarutire kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arutwo aya, aciari arĩa maranĩirie na ciana ciao ica ikuhĩ maratarĩria atĩ mbeca ici itingĩigana kũhingia mabataro ma o mũthenya. We thank the government that it dispatched 1.3 million. But you see 1.3 million, 100 students, it means this is just 10,000. This is $100. $100 in a foreign country, it can really buy nothing. They have psychological problem. Like now, the day before yesterday, she told me there is no water. There is nowhere we can buy water. And the water that they used to buy at 10 shillings, now they are buying at 50 shillings. Rĩu marenda thirikari gũtua mĩkanda makiuga ngarama ya gũcokia ciana ciao gũkũ bũrũri-inĩ ndĩiganaine na mĩoyo yao. Bring our children back home. We'd rather they come and die here on our soil than for us to have our children outside in China, and we do not know exactly even how they are doing. Listen to the cries of our hearts. We've got 90 children locked up in China, and we really do need them back home. Maya magĩthiaga na mbere, onjoria arĩa magĩraga indo cia kwendia bũrũri-inĩ wa China no hathara maratara kuona matikoretwo makiumagara kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire. Nilikuwa hata nimeshatafuta visa, I have a visa. Nilikuwa nimesha book ata air ticket ya kunipeleka China. Marauga imwe cia indo iria mendagia no cionekire bũrũri-inĩ wa China na rĩu biacara ciao no kũhotoma irahotoma. Unajua kuna vitu vingi ambavyo unaweza vipata China na usivipate katika nchi yoyote ile. Na hiyo ndio naweza sema imeweza affect na biashara. Hata si mimi peke yangu. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrerekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ 15 nĩo makoretwo magĩthuthurio gũkũ bũrũri-inĩ magĩkũĩrwo gũkorwo na ndariri cia mũrimũ ũyũ ona gũtuĩka ũthuthuria ũronania matirĩ na mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.